nende kwaga ciama ingĩ ciothe ciĩna uge ũcio mũnene nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ mũndũ ta Mudavadi na Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo nĩkĩo ũrona ciama ciao ciĩna thĩna mũno nĩirageria kũmerio no nacio nĩ irarega tondũ nao nĩ moĩ gacĩra mathi gacĩra kau naguo nĩ kuuga atĩa na nĩko ũratũma wone nginya na mũndũ witũ ũgwĩtwo deputy president arĩ na thĩna tondũ we ndokire ta ũrĩa Uhuru na Ruto manyitanĩte atĩ mũndũ okiona kamwe na mũrengo wake rĩu okire akĩrwo ithuothe tũrĩ andũ a UDA na ũmenye region ũtoguo metia region mũgwanja o region ĩrĩ mathĩna mayo na maũndũ mayo na ĩrĩ hinya wayo na disadvantages yacio koguo rĩu hĩndĩ ĩikarĩte harĩa metha-inĩ ya bũrũri koguo nĩ hĩndĩ yageria kuona wega maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo Mount Kenya na nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ ta Waigũrũ ona akĩaria no akona thĩna mũno tondũ maũndũ marĩa Uhuru onete na nĩwe mũtongoria wa bũrũri one man one shilling one vote no monake mũndũ ũgwĩtwo mũnini wake nake arona tondũ rĩu marĩ harĩa keki-inĩ koguo andũ aya ingĩ-rĩ gũkĩnjĩra atĩ Uhuru nĩonete ũhoro ũcio akaũrehe Gachagua nake nĩ athiĩ ikarĩra metha ĩrĩa ona ũhoro ũcio ũrĩ oho we nawe wambĩrĩrie gũka na karũgano kayo